no mũhaka ũhake maguta. Bishop Ben, wende kana ndwende, mũtumia wakwa akĩonaga harĩa ũrũgama ũgeithia andũ ũguo tu tafadhali, nĩgetha tondũ nĩ haro ndĩrathiĩ niĩ ndikuma gũkũ tandithimĩte, nĩgetha andũ aya nĩ ndamaheire wĩra wa kũhoera matigathamie kura icio nĩ cia wa Mũratha na arĩa angĩ a Kiambu, no mahoya mao nĩmo makandoria makandoreria haro ĩrĩa ya kũrĩa. Ndikwenda kwaria mũno. Pastor Kim nĩ mũrata wakwa, ona hĩndĩ ĩrĩa njĩtaga harambĩ ya gũkũ ndarĩthiĩ kanitha itũ ngiuga to nĩ njũĩ mũndũ nĩ akoragwo akĩhithĩra atĩ reke thiĩ kũrĩa thũ ciakwa citangĩkinya, nĩgetha ndutage kĩrathimo gĩakwa kuo kũrĩa matangĩkinya. Mũndũ mũgĩ nĩ wakarĩ mĩhere ya ndeto, niĩ gĩthima gĩa ciro gĩakwa nĩ gũkũ, na nĩ ndĩmwendete andũ a Limuru. Bishop nĩ rĩtwa ndatuirwo kĩrĩa o ũrĩa andũ matuaga andũ, angĩ magetana Gacũngũ, angĩ magetana, niĩ ndatuirwo Osama nĩ ũndũ wa kwenda kũnyararwo, no na ningĩra Ngai rĩtwa rĩu nginya rĩrĩhakagwo maguta nĩ a Bishop, koguo ndirauma rĩu ũmũthĩ ũkũhaka nginya Osama maguta, nĩgetha rĩtwa, nĩgetha tuonie andũ rĩtwa, tiga kũmakia ũrĩa maragwĩta, wĩhoke Ngai, ĩtiguo. Na inyuĩ tũthiĩ siasa, ũnjĩtĩkĩrie tu njarie kiugo tu kĩmwe tondũ ndĩrenda kwarĩria andũ a Kenya. Ndũkanamene mũndũ ũtarĩ weyũmbĩra, mũndũ ũguo ndĩraigua nginya social media haro nyingĩ mũgĩtana, ũmenye kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa wombire ũcio na nĩwe ũĩ niĩ ndiendaga kũmenya kana mwĩ one term kana two term, niĩ njũĩ hakwa ndĩ long term nĩ ũndũ Ngai wakwa emwe. Inyuĩ ti kũmũrota ndamuorota, tigai na andũ arĩa mũkamatigĩra ũrĩa ũrĩ igũrũ, tondũ na inyuĩ mwĩhoki mũndũ. Ndikwaria rĩngĩ, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Na Bishop nĩ ngenaga ona hĩndĩ itanathiĩ ndarega gũthiĩ kanitha, niĩ no mũhaka ngĩkoma njoke o ũrĩa ũkũhunjagia kinya kũrĩa guothe ũrĩthiaga, niĩ hwaĩ-inĩ ngomaga thaa 9 kana thaa 10 nginya ndĩkie ũrĩa ũkũhunjagia. Ngai wa mwĩke wega, na ndakena kuona Reverend Joy, na nĩtũkoretwo na Frank o kanitha ĩno, mahunjio maku makoragwo haha. Thengio, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na ndakanamũriganĩrwo. Thengio mũno. Asante, tumpigie mheshimiwa Osama makofi mazuri. Huyu aletia nginya maguta kĩa hinya. Huyu ndoi ithe tutibundithĩtio gũkũma Bishop, no ngwĩciria o mũndũ nĩ marĩ raini yao, etiguo rĩu koguo rĩuga no nginya Osama akũrathimwo. Kwa hivyo Wanjiru, tafadhali kuja usalimia hawa watu kwa dakika moja, na najua Mungu atakubariki. Tumpigie makofi mazuri anapokuja. Unene wa Yesu roka, sorry, tukadewa nidiganĩirwo ndĩ gũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ũmũthĩ naguo Ngai nĩ mwega piũ. Niĩ Your Lordship nguonagĩra TV-inĩ, na rĩrĩa tũracemanirie handũ mathiko-inĩ na atumia aya ega mehoete itambaya na mũtungatĩri wanyu, nĩ ndĩraiguire ndaiganĩra na ndamenda. And that was that Wednesday.
no nagikorwo umuthi ni nyuma na mibango ngwendaga guthie uthaya ku nikuo nguthiaga ndawe utuko ona kinya umuthi utuko no ngwiyuragia nguthie JCM kana nguthie uthaya kunyitanira na atongoria aria angi ndona ndagwa bande ya JCM ndakiuga Ngai ni mwega kuu nikuo arenda umuthi ngorwo nie ningakena muno ningenaga muno ndona atumia mena itambaya uria ndamwirire tondu ni njohaga kuria kwa Catholic ngoragwo ndi wa Catholic Women Association na nikio nyendaga itambaya cikaheo gitio tondu cikoragwo cigigongona ithe tiguo ni kindu kiega kindu kirathime na kindu githiereirwo makinyaini ndire na maundu maingi makuga thengio muno mutungatiri ni kuona njagirire kwaria na ndimwire aria mataramenya njitagwo Wanjiru wa Ndungu wa Njenga ni ndathiurukaga hindi wengi ngimuhoya kura citiaiganire na no ndigugwicoka no kiu tikio gitumi kinene njukite guku njukire gukugwania na inyui nyone kanitha muthaka twire Ngai thengio twi hamwe na ndimwire I will walk with you na ngwambariria umuthi ni ndona bishop wanyu amuhe mutu na ndie mutu uria ukario ni atumia a ndigwa ndiratwikire mutumia wa ndigwa wiki tainya thiru ni nyuma hakuhi guka haha bishop joe mutu tondu ri ugitanire atumia a ndigwa ndakiona ni ndikiri waki no ni ngukua ikoni utiganire no ndaiga naguo mutu uria ukario ni atumia acio a ndigwa next week ni nie ngamanengera I will journey bishop na widows yaku na nindiriukaga kumangetia kaingi na kaingi ninde uria Ngai ndijikarite haria he wendo wa kuwalk now koguo na inyuĩ rĩrĩa bishop wanyu agiuka mugagikiririkana he mutumia ungi wa ndigwa handu na nyi mugakinjita ithe tiguo koguo ndi na maundu maingi ngari itariri namba koguo ndaigwa njitagwo Lucy Wanjiru wa Ndungu na nie ndugamite na andu acio me uthaya thimotie mamenya kuu nikuo ndugamite bishop unjohere njuge ndugamite na one term tondu guo niguo Ngai anyonetie ni mukumenya with a lot of respect to my sister Ann no ndamwirite no tukagieka hanini no kia mutumia gitikagio giaka atia ndinamwira na ndinoka kuhura siasa igongona-inĩ ĩno rĩtheru rĩthaka ũguo no nĩ gũkĩmwĩra tũkĩririkane na tũgĩe na mwĩhoko that there is hope tondũ nĩ tungatagĩra Ngai ũrĩa wa muoyo ciana citũ citikũragwo rĩngĩ ciana citũ nĩ cikuona mawĩra ona ithuĩ mbeca citũ cia SHA citikũiywo rĩngĩ tondũ tũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ muoyo na Ngai wa muoyo amũrathime na mwike maundu mega atumia nĩ ngũigua ta ngũmwenda muno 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 na niĩ ndĩmũrie mũnyende nĩguo tũthiĩ gathabarĩ karĩa Ngai egũtũteithia. Your Lordship, ndaigua ndĩ honored nguonagira kuria mitambo-ini rimwe ukarumio ai ngoria Ngai
makiuria bishop ke kai matamenyaga maguta matirumagwo, but you encourage us. You really encourage us. Na nirajirie kuona na unigo forwaga to negenaga ni hinya waku. Tondu na niĩ rĩu harĩa ndĩ njugaga ona ndahũrwo bishop nĩ ohũrĩtwo mbere na arĩ o muoyo na he's stronger than before. Koguo Reverend Joy, thiĩ na mbere, you're a blessed family and God will continue blessing you. Ngai wa muoyo ndake mũrathime amũramirie mĩaka mĩrahaka yanyu, mũtikanaimagare ona mũthenya ũmwe mũcoke mũtarĩ na kĩrĩa mũgũthiĩte kũmatha tondũ Ngai nĩ amwendete. God bless you and I love you, I love you, I love you. God bless you so much. Amen. So kwa haraka baba askofu ndenda tu gũtambũra andũ Kamau, simama wave hivyo. Ndaigua ni arugamaga rimurwe hau hĩndĩ ya kũhoya kura ndagagĩkinya tũgagĩkũhoya kura. Thank you very much. Kwa sababu ya wakati nataka kutambua watu ambao wametusaidia kufanya hii kazi baba askofu. Ongehutagio hanini history ya